Phyllis Mbuthia nĩarĩkĩtie kũrekereria ndeto cia kũmakania, ndeto iria ciagĩtiga andũ na kĩmako kĩnene. Phyllis Mbuthia akĩheana more details on who hacked her account, no ũrakorirwo akĩmũnyarira, na oho Phyllis Mbuthia akiumbũra some other good news ciĩgiĩ recovering her account, her YouTube channel. Na Phyllis Mbuthia nĩambe na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, agĩkiuga at exactly 2:05 am ũtukũ wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ, she had recovered her Google account. Na she is now on the way to recover her YouTube too. Na thutha ũcio Phyllis Mbuthia nĩakorwo akĩheana rũgano agĩkiumbũra atĩ she knows who did it. Nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno, someone who has been very close to her, na ona in fact when she lost her channel, mũndũ ũcio nĩwe warĩ wa mbere gũkorwo akĩmũhũrĩra thimũ. Na Phyllis Mbuthia nĩakorwo akiumbũra atĩ it is not a woman, it is a man. Nĩ mũndũrũme ũrakoretwo mũrata wake wa hakuhĩ mũno, someone she thought was actually her friend, but in real sense ũyũ nĩ mũndũ ũrabangĩte kũmũgera ngero na gũkorwo akĩmũnyarira. Na Phyllis Mbuthia agĩkiuga atĩ she knows who did it, na this is what she has shared. Akiuga, I know who did it. He has been my friend for long, so close that he was the first to call. I leave him to God, cause he destroyed that of my kids too, but I was silent for the sake of peace. He has helped me in many ways, but I'm sure there is a long list with God of people he has caused extreme pain. He is the best pretender I have met in my life, but I'm at peace, because my God is both the prime witness and the prime judge, so I leave him in God's hands. My morning is coming with pure joy. Phyllis Mbuthia agĩtarĩria atĩ ũyũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũrakoretwo akĩmũteithia, nĩ mũndũ ũmũteithĩtie in so many ways hau gabere, no kumbe nĩ mũndũ oho ũramũbangagĩra njama ya kũmũnina, akamũteithia oho akĩmũbangagĩra njama ya kũmũnina. Na Phyllis Mbuthia agakiuga he is the worst pretender. Ũyũ nĩ mũndũ mũũru mũno, nĩ mũndũ ũngĩgũthũkia ona ũterĩgĩrĩire, kana you cannot even suspect them. No Phyllis Mbuthia agakiuga atĩ now she knows who did it, she knows who the person is. No ndagũkorwo akĩmũtanja rĩtwa, no nĩ akĩmũtigĩra Ngai, God shall deal with him. No Phyllis agakiuga atĩ her morning is coming, na it shall come with pure joy. Na nĩ ndeto cia mwanya mũno Phyllis Mbuthia agĩkorwo akiumbũrĩra mafans na arũmĩrĩri ake, nĩgetha onao makĩmenye atĩ she now knows who planned this on her. Na Phyllis Mbuthia agakiuga she is about to recover her YouTube channel. Her channel is almost back. Na nĩ ndeto cia gĩkenerero mũno, na ona nginya Mũthee Kĩengei agĩkĩmwĩra atĩ no amwĩrĩte atĩ ũyũ ndangĩkorwo mũndũ wa haraihu, aca, ũyũ no nginya akorwo nĩ mũrata wake ũramũthiĩrĩire. Kĩengei agĩkiuga on Sunday I told you it's your best friend, you will rebuild again mama. Ona nginya mafans onao magĩkiuga nĩ maka mũno kũmenya atĩ mũrata wa Phyllis Mbuthia nĩwe ũrendaga gũkorwo akĩmũnyarira, na they can't wait to have her YouTube channel back and her music too. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.